shesheni ya Inoro TV. Maria tukuhaririirie Inoro miaraho. Borithi Thika kuhitana na ndereba wa Kanyaga urekwirwo gucina murwaru na spirit thibitari-ini munene wa Thika. Tumearrest main suspect. Ile mpango tuko nayo sasa, tunataka tuangalie kwa umakini kama kuna uhusiano kati ya huyu mama na wale watu wa awali wa Shakahola. Maafitha borithi kuhonokia andu ana mari hatikaini ya kuheo mahunjio mogomu Kilifi. Ng'ombe ambayo inapatiana maziwa, hiyo ndio tunatunza. Ile ingine iko huko ambayo tujui itapata damu lini, tunaachana nayo. Minister Joyfrey Rukuku ulipelia mbele ya Rugogo magathura mundu ratetera thirikari. Naikari ae bagon kuregana na mwako wa nyumba cia raithi kiharo-ini gia thukuru wa Michinda. Gatha cia mwanya ni guthie na mbere na guikarania na ithuĩ. Nĩ ndacokereria rĩu cihandĩte thaa 7 na nĩguo ngoroge guthomera mohoro ma Inoro miaraho. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Na tukiambiriria andu ana ni mahonoketio itura-ini ria Binzalo kaunti-ini ya Kilifi makigwetanio na gukorwo maingiritio githomo-ini kiogomu. Mungururi-ini uria utafanitio ni maafitha borithi mugunda-ini wa eka 5 location-ini ya Chakama kuria kurekwirwo mathomo macio makoretwo magitafanio mahindi ma mutwe wa mundu kana wa andu eri na mwiri uroneka urathikirwo ica-ini kuhene hithukitio. Mwandiki wa mohoro Jenga wa Wambui ni uratuhingurira mohoro maitu ma Inoro miaraho. Githomo kia witikio mugomu kaunti ya Kilifi nikionekete kuriuka thutha wa maafitha borithi kwambia kuhithukia maundu mena magigi maria makoretwo makihanika matura mamwe guku. Kuringana na riboti iria irekereirio ni ruhonge rwa ugiteri wa thiini, maafitha borithi ni macerete itura ria Binzaro mwena wa Chakama na thutha wa gucera mugunda-ini wa eka 5 kuria marekuagira mathomo maya gukorwo magithie na mbere. Maratungwo ni muthuri wa ukuru wa miaka 50 uria kurerikana arandikithitio gukorwo orite kuma mweri wena mwena wa Siaya hamwe na mutumia wake wa ukuru wa miaka 40. Atagati kao ni mahonoketie mutumia ungi wa ukuru wa miaka 40 na ungi wa ukuru wa miaka 19, othe makioneka gukorwo mathiururitwo na kuingirio witikio-ini ucio muogomu. Na thutha wa maafitha acio kwenjera makiria macokete kuhithukia mahindi ma mutwe ma andu eri hamwe na mwiri wa mundu ungi umwe uria uroneka arakoretwo athikwo ica ikuhi. Mwikuirwo munene njama-ini ino ni arikitie kunyitwo hamwe na andu angi 3 aria marerikana marari ateithiriria mugunda-ini ucio. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Jenga Wambui. Na tugithie mwena wa Thika, maafitha borithi mwena ucio ni marethana na ndereba umwe wa ngari cia Tunyaga na uria urutaga wira thirikari-ini ya kaunti ya Kiambu uria uracukirwo mahitia ma gucina murwaru umwe na maguta ma spirit hindi ria murwaru uyu arageragia kura nigetha gwithemana na kuriha marihi ma thibitari-ini munene wa Thika level 5. Mwandiki wa mohoro Moses Ngige no horo yo makiria. Maafitha a borithi ni mambikite uthuthuria wa ngero iria iratungirio mundurume umwe thibitari-ini munene wa Thika level 5 uria kurerikana aracinirwo na maguta ma spirit ni ndereba umwe wa ngari cia Tunyaga Kiambu. Gukirikana aramucinire thutha wake kugeria kura kuma thibitari-ini uyo nigetha ndakarihe marihi ma thibitari. Uyu ari Lawrence Mushangi, komanda wa borithi Thika. Aliweza kushoma na kitu yenye haijatambulika mpaka saa hii
akiwa katika hiyo hospitali. Uchunguzi imeanza mara moja, kuna officers wamekimbia hapo na uchunguzi unaanza, na tutakapopata taarifa kamili tutaweza kuipeana. Andũ a bamĩrĩ ya mũndũrũme ũyũ nĩ makomithĩtie gĩko gĩkĩ na njĩra nene, makiuga mwendwa wao rĩu arahonia nguraro cia mahĩa cia gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ 100. Tondũ nĩ ahĩte mũhĩrĩe mũru kuma haha Njohero kwamba toguo gũkũ guothe nĩ kĩhukinya ngingo no ũthiũ tahĩte. Iye nĩ kesi ĩngĩ ya gũkorwo mũndũ ũcio nĩ mũhĩu na mũhĩre wake nĩ mũru mũno. So gĩko kĩu ti kĩega na no nyende kwĩhoya thirikari nĩ tondũ kwĩna maũndũ marathiĩ magekĩka thĩinĩ wa bũrũri makarigithia. O matukũ mataigana matathiĩte mũno nĩ kũrarĩ na kesi ya mũndũ mũrwaru agatuĩka nĩ oragĩra ũrĩa ũngĩ kũrĩa Kenyatta National Hospital. Na ũcio atanarogwa ningĩ kwarĩ na kesi ĩngĩ ningĩ kũndũ kũu nĩ kũrabatara thirikari ĩyo ĩrore. Maugĩte gĩkĩ nĩ gĩko kĩa ũnyamũ na ũrĩa ũkũnyitĩkana na mahĩtia abatiĩ gũtacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. Ciũria nditũ cikĩyumĩria cia ũrĩa ndereba angĩhĩtana na mũrwaru na kũrĩa ararutire maguta maya ma spirit. Manjĩrire thiĩ ũhoro ũcio nĩ police case. Gĩkiuga okorwo nĩ police case mwana ũcio agĩrĩirwo kũnyitwo na tondũ kũu kwĩna security nyingĩ mũno, kwĩna mawacimeni mekumayũrĩte kũu, koguo mwana ũcio ndangĩremire kũnyitĩka nĩ angĩanyitirwo. Kĩrĩ no nyende kwĩhoya gavana witũ Kĩmani wa Matangi ũndũ ndũgathiĩ ũguo ũtuĩke ũgũthiĩ ũguo, nĩ tondũ mwanake ũcio nĩ agĩrĩirwo gũkorwo na kĩhoto gĩake, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akomio thĩinĩ wa facility ta ĩyo nĩ kũndũ kũu kwĩna CCTVs, ũguo ona aruti a wĩra ũcio marutĩte ũguo wa kũcina mwanake ta ũcio nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩmenyeka. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Nicholas Julius Macharia mwĩkũĩrwo mũnene njũragano-inĩ ya Tamara Blessing Kafura, mwana wa mĩaka 7 ũrĩa wahithũkirio oragĩtwo na agathikwo nyũmba gwake, nĩ akanĩte gũkorwo amũragire rĩrĩa akinyire igoti-inĩ gwĩtĩka thitango cia njũragano rita rĩa kerĩ. Macharia ũrĩa ũkoretwo rumande kuma tariki 12 mweri-inĩ mũhĩtũku acenjetie mũrũgamo wa kũraga mwana ũcio tariki 24 mweri-inĩ wa gatano, mweri ũmwe thutha wa gwĩtĩkĩra thitango ĩyo mbere ya mũcirithania o ũcio. Njũragano-inĩ ĩrĩa yarurumũrire marakara warĩ mwari gatagatĩ ka onjoria a taũni ya Nyeri kũrĩa akoretwo arĩ ũmwe wao. Cira ũcio ũrĩa ũtanyĩtwo igoti-inĩ tariki 6 mweri wa 10 na nĩguo gũtigĩrĩra ũgitĩri wake nĩ mũrore, mũcirithania Kizito athiĩ na mbere na kũhingĩrwo njera-inĩ ya Kĩng'ong'o, cira ũcio ũgĩthiaga na mbere. The accused will be supplied with pre-trial documents and statements, counsel for the victims to file a requisite affidavit to enable the court to address issues that she is raising. Minister wa ũruti wa wĩra wa mũingĩ Jeffrey Ruku nĩ orĩtie aikari a kaunti ya Embu gũikara rungu rwa mathagu ma thirikari na nĩguo kũgunĩka makĩria gwakinya nĩ maũndũ ma ũthii wa na mbere. Ruku arĩtie hĩndĩ ya mathiko ma mũratawe itũra-inĩ rĩa Gĩkunyarĩ Mbeere North, kũrĩa augĩte kwa ihinda iraya aikari a Mbeere arĩa makoretwo matigĩtwo na thutha gwakinya nĩ ũthii wa na mbere rĩu nĩ monete ũguni mũnene ũrĩa umĩte kũrĩ thirikari ya President William Ruto. Ruku aheanĩte mũhiano wa ũguni ũyũ na tabarĩra cia maisha ya Kaburu na Kiambere na tabarĩra cia ũrĩmi wa maisha ya Kamata na Kanyua Mbora. Mwisoreni wega ambao imewahi sikia malalamiko ama kilio ya hii jamii ya Wambere kuliko hii serikali ambayo tuko nayo kwa sasa. Mambo ya stima, mimi najua ya kwamba kuna projects za stima ambazo zinaendelea katika Mbeere North, katika Mbeere South na katika Embu yote. Mambo ya miradi ya maji vile vile serikali inashikilia kitu moja. Msije mkadanganywa mtoke katika serikali ambayo inawapatia maziwa. Ng'ombe ambayo inapatiana maziwa, hiyo ndiyo tunatunza. Ile ingine iko huko ambayo tujui itapata ndama lini, tunaachana nayo. Na wale wanataka kuchochea in the opposition, we want to tell them
the people of Mbeere North, the people of this community will not go with you to the opposition. Nake mũmbunge wa Mathioya Edwin Mugoni ateteire thirikari ya President William Ruto na kuga athiĩte na mbere na kũhingia ciĩranĩro iria meranĩire ona thengia wa ateti a mũng'ethanĩro kũmũkĩrĩra. Na ta ũrĩa Victor Kinuthia aratarĩria, Mugo arĩtie arĩ thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Mathioya mwena wa Kamacharia hĩndĩ ya kũhingũra rũhonge rwa gũthomithia arutwo ũtereba na kũmahe indo ingĩ cia kũgacĩrithia mathomo. Akenya hamwe na atongoria mũng'ethanĩro makoretwo magĩũkĩrĩra thirikari nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kwaga kũhingia ciĩranĩro iria yamerĩire. No ateti arĩa mamenyitaga mbaru nĩ mamĩteteire na kuga no ĩrahingia ciĩranĩro ciayo. I'm asking my colleagues, this is not time for politics. Siasa itakuja, politics itakuja, ikikuja tutafanya. Wakati ya siasa ikifika tutafanya. For now, let us work. You give me a job for 5 years, you give the president a job for 5 years, you give a senator a job for 5 years, you give a governor a job for 5 years. Let us work. When time comes, you are going to mark our exam. Kila mtu atamakiwa exam yake. Ya president mtabaki. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Mathioya Edwin Mugo maugĩte rĩrĩ ti ihinda rĩa kũhũra ũteti na kũũria andũ mareke President William Ruto amarutĩre wĩra. Nĩtũgũthiĩ na mbere kũruta wĩra piũ. Tarĩu they know haha Kĩhuro very soon nĩ gũgwakwo Kenya Medical Training College. Kenya Medical Training College gũtirĩ mũndũ wa mĩaka 50 ũgathiĩ gũtirĩini gũtuĩka nurse. No, it is for these young people. Ona gĩakwo hau na bado nĩtũramakĩra kĩndũ gĩtagwo affordable hostels. Arĩtie thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Mathioya mwena wa Kamacharia hĩndĩ ya kũhingũra rũhonge rwerũ rwa mathomo ma gũthomithia ũtereba. Arutwo arĩa marutagwo mokaga attachment kũrĩa kĩrĩa-inĩ garage nĩ tũnyitanĩire nake tondũ ona andũ akwa arĩa tũrutaga nĩ maroka kwĩruta driving gũkũ. Ihinda-inĩ rĩu andũ ethĩ nĩ matarĩtwo bata wa kothi cia moko na kũũrio maiyũkie mweke. Amu thirikari nĩ ĩgacĩrithĩtie thukuru ta ici nyingĩ matũũra-inĩ na kothi ici mũndũ no eyandĩke. Marĩhi maitũ makorwo me mabacĩrĩre nĩguo o mũndũ wothe wa Mathioya constituency na kũrĩa kũngĩ moke mathome gũkũ course ya driving. Nĩ gũkorwo kwĩna refresher courses, nĩ gũkorwo kwĩna endorsement, nĩ tũnyitanĩire na kĩrĩa na SACCOs cia matatũ, matereba mau mothe nĩ tũkũmahe endorsement. Kiribotera Inoro TV kuma Kamacharia Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Athiriti a President William Ruto nĩ morĩtie mũingĩ wa Laikipia gũikarania na thayũ na ũrũmwe kuona gũkũ gũikaragwo nĩ mũtukanio wa ndũrĩrĩ. Nĩ matũgĩrĩtie thirikari nĩ makinya marĩa tacũkĩtie gũcokereria thayũ kaunti-inĩ ĩno kuona nĩ ĩmwe ya iria cianagũmĩrwo mũno nĩ ũhagũku wa ũgitĩri. Gĩthũi wa Wairimũ ena riboti makĩria. Itũra-inĩ rĩa Kariũnga wodi-inĩ ya Segera nĩkuo atongoria aya atumia matinda matongoretio nĩ mũmbunge wa kaunti ĩno Jane Kagiri. Matũgĩrĩtie thirikari nĩ makinya marĩa ĩtacũkĩtie kũrehe tabarĩra itiganĩte matũra-inĩ makiuga ũhagũku wa ũgitĩri nĩ ũhũranĩtwo naguo na gĩkĩro kĩnene na rĩu matũra maingĩ ma Laikipia nĩ maraikarĩka gũtarĩ na hahũ. Ati tusiseme His Excellency Dr. William Samoei Ruto ndiye ameturudishia usalama Laikipia County. Hiyo nitasema asubuhi, nitasema mchana, nitasema jioni na hakuna mtu atanitisha. Ati leo hii tumekuja bila wasiwasi. Security ya hii area iko sawa. Moretie mũingĩ wa gũkũ gũikarania na thayũ na matikareke ũteti wa bũrũri ũthoge thayũ na ndũgũ yao. Hii changamoto hapo naye tunamwambia rais tulia, wamama wamekushikilia. Na tutapiga kura 2027. Masai anapita barabara chafu, wewe unapita barabara mbaya. Masai anapiga nduru usiku, wewe unapiga nduru usiku. Mtu akuja kututenganisha kusema wewe ni Masai, wewe ni Kikuyu, wewe ni Mumeru. Huyo mtu ako na akili timamu. Mateteire itua rĩao rĩa gũikara thirikari-inĩ makiuga gũikara thirikari-inĩ no kuo kũngĩguna mũingĩ na ũthii wa na mbere. Tusikubali yeyote mwenye anakuja kutuambia hii serikali haitafanya kazi. Tuko pamoja. Wakitua
Hiyo ni kazi ya William Samoei Ruto. Tukae kwa amani kwa nchi yetu ya Kenya. Namshukuru rais wetu kwa vile ameunganisha Wakenya wote. Kwa hivyo tukae kwa amani. Maritio hindi ya kuhura jeki ikundi cia atumia mwena uyu. Amelete 400,000 Handu-ini ha Inoro TV de kaunti-ini ya Laikipia jitagwo Githui wa Wairimo. Na watongoria a ikundi cia atumia hamwe na mbeũ njĩthĩ nĩ makumithitie imwe ya mitugo ya ateti ya kumahuthira uru makiuga ihinda nĩ ikinyi mutugo uyu ukorwo ugikinya muthia. Atumia aya na aria magomanite gicigo-ini kia ubunge kia Dagoretti ya muhuro maugite ni hari bata thirikari kumahura njeki nigetha kuhota gwikuria. Mwandiki witu Wainaina wa Kamukwa ni aranirie nao na tuhaririria riboti ino. Nĩ atumia kuma icigo-inĩ mbunge itiganĩte gũkũ Nairobi na arĩa makugomanĩte thukuru-inĩ wa Reruta Satellite makĩrung'a ciĩgiĩ ũthii wa na mbere wao gũkũ makimenereria amwe a ateti nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kũmahũthĩra ũru atumia aya magĩkinyĩrĩria bata wao bũrũri-inĩ. Mama, sisi ndio tumebeba mizigo yote ya community. Sisi ndio tumebeba wazee wetu, sisi ndio tumebeba watoto wetu, sisi ndio tunajua watakula nini, watalala aje, wataenda shule namna gani. Unaweza kuwa ndio uko na mzee mwenye anakusupport, anakuletea pesa mwisho wa mwezi, lakini wewe kama mama lazima ujue Oho atumia aya nĩ mateterithirie bata wa kũnyitĩrĩrwo nĩ thirikari nĩgetha kũhota gwĩkũria na kwĩrũgamĩrĩra. Most of the women that you see here are serving the community. Some are in Nyumba Kumi, others are in CHP, others are in community policing. So that is why we call ourselves leaders in our own right. Nĩ ũhoro ũrĩa ũnyitirwo mbaru nĩ mbeũ njĩthĩ kuma icigo-inĩ mbunge cierĩ cia Dagoretti makiuga ũhoro wa kũhũthĩrwo nĩ ateti nĩ mũhĩtũku makiuga o marongoreirie ũthii wa na mbere hamwe na gwĩkũria. Licha ya kwamba natoka sehemu tofauti tofauti, nchi ni moja. Hata kama support yule mwingine, mimi support yule mwingine, tusikubali tupigane kisiasa kwa sababu wale ambao wanafanya tupigane ikifika ni katika masuala ya kufanya biashara wanaketi pamoja, wanafanya biashara, wanasonga, sisi wanatutumia, tunaweza kupigana na baki maskini. Ngĩribotera Inoro TV kuma Reruta gũkũ nĩ Dagoretti ya mũhuro kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Wainaina wa Kamukwa. Na tugithie na mbere atongoria amwe a mũng'ethanĩro hamwe na ikari a Kajiado nĩ maikĩtie ritana kũrĩ thirikari gũtigĩrĩra kwĩna ũtongoria mwega ũrarũmbũiya mabataro ma a Kenya. Ũtongoria aya hamwe nao mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni makĩaria marĩ mũcemanio-inĩ mwena wa Maili Tisa gũkũ nĩ Kajiado maugĩte atĩ mathĩna maingĩ marĩa magomeire a Kenya nĩ ũndũ wa wagi wa kũramata indo cia mũingĩ na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ. O atongoria aya marenda bũrũri ũgĩe na thayũ na nĩ morĩtie mbeũ njĩthĩ gũtiga kũrũrũngana ĩndĩ meterera ithurano nĩguo makahota kũgĩa na kanya ga gũthura atongoria kana mũtongoria ũrĩa ũkũhota kũrũgamia bũrũri na kũhingia mabataro ma a Kenya. We have economic hardships without doubt. Kila pahali ukienda kuna kilio, taxation is heavy. Management of the resources available is not what we would want. We can see losses that money being used in ways that is not being approved by Kenyans, and we believe it can be better. I remember that it takes a short while to turn a country around as long as you have good managers. And what Kenyans are crying for is now a manager, not a politician. Sure. What Kenyans are crying for is a manager who unites the whole country, not segregates Kenyans. Na tunaomba pia kwa sababu ya taifa ili tuwe na amani, nchi ikaweze kutulia, ili tusubiri na tungoja wakati wa uchaguzi maana itafika. Tunasema ya kwamba wamama wa Kimasai tuamuke, tutafute viti kuanzia za chini mpaka za juu. Tuko hapo tayari kutafuta women rep, tuko tayari kutafuta MP, tuko tayari kutafuta governor, na tuko tayari pia kutafuta presidential candidate. Only thing I want to tell Gen Z is that I want to tell you that you are not the leaders of tomorrow, but the leaders of today. Mjitume, mnaona ni sisi ndio tunataka kusaidia hii country. This country imagine sisi ndio wanataka at least to change other things. So tusiende tu kwa andamana
bali tukuje tujitoe pia na tutafute hiyo uongozi tupate kubadilisha nchi. Mugithi wa Safaricom M-Pesa sokoni ni wajiririe thiku ya keri ya gutuga ahuthiri a M-Pesa matura-ini magitaru kia Mount Kenya ugutuikania matura-ini ma kaunti ya Nyeri umuthi. Mwingi uria urachanjamurwo ni nguthi hamwe na gucemania na amemerekia ende a ceceni ya Inoro TV, Inoro FM na Citizen TV cia kambuni ya Royal Media Services marathi na mbere na kwamukira iheo cia kuma kuri Safaricom na M-Pesa itemine ria kurumia ndugu yao M-Pesa magikungwira miaka 18 ya utungata. Tutuguthie imwe kwa imwe nginyagia mwena ucio wa Nyeri tunyitanire na mwandiki witu Jeff Kuria. Jeff, agikorwo ni urajigwa ino tumenyithie uria mwago uyu uratata. Thengi muno wa Macharia ndugamite guku gwitagwo Karatina guku ni kaunti ya Nyeri na ndugamite haha stage ine kuria twikuo na mugithi munene muno wa Safaricom wakahinda ka miaka 18 Safaricom ikoretwo gitungatira customers ao na kumahe motungata ngurani na muthenya wa muthi twambiririe handu hegwitwo Mukuro-ini na twakorwo tukiheana iheo mwaki kuma kou. Undu uria wina bata ni kumenya ati maundu maria mena bata ni kumenya kwina mikora mingi muno yukite na Safaricom hatire handu ikwiraga oro na hanini ati umanengere thimu mahuthire. Gutire handu makwiraga ati uhihinye thimu yaku wena kou. Oguo andu methemane na mikoreo iria ikoragwo ikihuthira njira ya kwandika SMS kana igoka itandu kiumbe andu memenyerere. Undu ucio ungi ni horo wigie kugacirithia biashara citu kana kugacirithia biashara yaku ukihuthira kindu gitagwo pochi la biashara oro ndu mwe na lipa na M-Pesa. Tuna iheo nyingi muno muthenya wa muthi na tukuma handu hegwitwo Karatina tuthie Nyeri tumenyere turirekeria handu hegwitwo Chaka. Oguo muikari wothe wa kaunti ya Nyeri eyumirie na njira njega nigetha hote gukorwo akinyitanira na Safaricom thini wa kindu gitagwo M-Pesa sokoni. Ndire wika ndina mwanake wi haha ni mu Gen Z. We mwega? Ni kwega biu. Witagwo atia? Njitagwo Daniel Kamau na ndi muikari wa Karatina. Na muthenya wa muthi ndi mukenu muno ni gukorwo Safaricom ni ukite na igatucanura. Ni gukorwo muthenya wa muthi twina iheo cia mithemba yothe na tugakorwo tugicokia ngatho na tukauga Inoro ikinyire hau na Safaricom ni ukite gututeithia. Wewe na miaka taigana? Ni hakwa ndina miaka 23 ndathie 24. Na ndi muruti wa wira guko ndi muhuri wa biashara na muthi ndiracokia ngatho nyingi. Very good. Wa Macharia uguo niguo wikarite ucio ni mwe wa anake aria makoretwo magunikite na kindu gigwitwo pochi la biashara na towe ni kuri na mundu ungi na ni ndatwarie na murugamiriri wa Safaricom guku gitaru giki kia Mount Kenya region etagwo Fita ni muthuri mwega muno wa kuma kuria wogwitwo Kagwina na gutwira kire gitumite tukorwo twi guku. Karibu sana brother. Kwerwo atia? Wa muno. Yes please. Witagwo atia? Itagwo Peter Njehia. Yes. Twire ni kige guku muthenya wa muthi. Umuthi twi guku ni gucokiria customer itu ngatho ni miaka yo makoretwo mena ithwe. That's 18 years kumere M-Pesa yajirie. Tukoretwo na celebration. Ariyo guthie ginya October when we will be turning 25 years as Safaricom. Kune kumera asante sana for being with us and also getting feedback. Kumenya neke tuge improve. We like listening to our customers and we improve. Right. Yes. Thank you very much. Wa Macharia newe igwira ucio etagwo Fita na Fita niwe murugamiriri munene wa maundu megie biashara guku Mount Kenya region na wakeigua Safaricom kana M-Pesa gikinye miaka 18 turakungwira na customers aito. Safaricom kana kwitukira M-Pesa andu a biashara andu kiumbe ni makoretwo mateithikite na njira njega na no guthomithio nawe wi kuria mucii ngwira atiriri he kindu gitagwo ZD MMF. Zidi ni atiriri handu ha mbeca ciaku cikare thini wa account oro uguo no ciikira hau ha zidi no koragwo kiamukira interest no njira huthu muno *334# ukahota ukorwo kiiga mbeca ciaku ni maundu makagira gugucokia riu kuria mucii munene wa Nairobi nigetha tweterwo ni andu me kuria gwitagwo Nyeri County na Chaka na tumarehere iheo njega muno uguo rathimoi muno na mukiona mahinda mega kuri we mundu wa Macharia kuria Nairobi CBD. Gatho muno mundu gwitwo Jeff Kuria ni tondu wa guturehera mwago ucio wa Safaricom muri ku county ni ya Nyeri no tuguthie na mbere na gukumenyithia uria mugithi ucio gukorwo ugitwarithio na mbere na riu kwa ihinda riri tukumba tuikirie oro hanini turihe biru cigano na no tugucokereria thutha wa ndagika itari kuraya na mangi maingi maria tukuhaririirie thini wa Inoro TV tugathi kuraya.
Nĩ twacokereria ngatho cia mwanya rĩu tũthiĩ na mbere na mohoro. Mĩhang'o ya o mũthenya nĩ rũgamĩte thito-inĩ cia kũiga mĩrigo mwena wa Shimamzi kauko nĩ kaunti-inĩ ya Mombasa thutha wa andũ arĩa mabokeraga mĩrigo mwena ũyũ gũkanĩrĩra na maabithaa a borithi makĩregana na marĩhi ma igoti marĩa maramũkĩra kuma kũrĩ ene thito ici ũndũ ũmwe na agent arĩa macirũgamĩrĩire. Borithi macũngĩrĩirio kũhũthĩra ndogo ya gũita maithori nĩguo kũharagania abokeri aya arĩa marauga ciringi 7 iria marĩhagwo harĩ mũrigo wa kilo 50 na ciringi 10 harĩ mũrigo wa kilo 90 matireiganania na gĩkĩro kĩa wĩra. Marauga nĩ merĩga kũgĩa na ũiguano wa kuongererwo mbeca no gũkinyĩria rĩu ndũrĩ ũrahingio. Hawa hii kazi imeingiliwa na mabroka. Wakati wanaleta mchele wenye mchele, kuna wengine wamewangojea wanawasema waje sisi tudidi na hawa. Wenye kazi wanasema unalipa shilingi 50 kwa gunia. Broka analipa shilingi 6. Hii ndio mambo ambayo imeleta uhasama, imeleta vurugu na kazi zimesimama. Nashukuru wafanyikazi wameweka amani, bado tuko katika solidarity. Kazi bado imesimama mpaka tuwe na mwongozo. Wild Food wako tayari kufanya kazi. Lakini hawa mabroka wengine ndio wamefanya hii kazi haiendelei. Mimi nashangaa CBA, hata walimu wako na CBA, doctor wako na CBA. Wakaleta yao by 50 inalipa shilingi 15. By 25, by 50 ni 15. Hiyo bei yao. By 25 inalipa shilingi 7 na penny na sumini. By 10 inalipa shilingi 3. Lakini yetu ilikuwa ni 20 kwa 10. Hiyo yetu waliweka kado na ile yetu imekuja kisheria. Leo tuko hapa kusimama na wafanyikazi. Tunajua kuwa wafanyikazi Masogi ndo wanabeba magunia yote ambayo yanaingilia na hapa port. Na wao ndo wanafanya kazi kubwa lakini bado wanaendelea kunyanyaswa. Kwa hivyo leo tuko hapa kusimama nao katika mgomo wao na huu mgomo utaendelea mpaka matakwa yao yote yatakapotimiza. Riboti yake hani ati mũndũrũme ũmwe nĩ arekwĩrwo kũraga mwana wake wa ũkũrũ wa mĩaka 4 na njĩra ya kũmũhe thumu na thutha ũcio onake anyua thumu ũcio na gũkua mwena wa YMCA kaunti-inĩ ya Naikuru. Nyina wa mwana ũyũ augĩte kĩrĩa gĩtwarĩrĩire ndeto ĩno nĩ ngucanio cia kĩmũciĩ iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere kwa ihinda iraya. Nĩ gĩko gĩtigĩte aikari na kĩmako kĩnene na maithori maingĩ. Mĩĩrĩ ya erĩ aya yonirwo nĩ arĩa mariganĩtie rũcinĩ rwa ũmũthĩ thutha wa gũkorwo magĩte gwa thikũ cigana ũna rĩu. Borithi nĩ mekinyirie harĩa gĩko gĩkĩ gĩkĩkĩte na kwambika ũthuthuria. So wakati ilifika masaa yake ya kukujua ndo nika notice masaa imeenda, nikapigia mwenye kumleta akaniambia baba yake alimpigia akamwambia mtoto leo hakuwa anaenda shule. So nikaanza kupigia baba yake, hakuwa anashika. Angejali kuwa ule mtoto bado hajaona maisha mengi, bado wako na afya na bado wako na maisha marefu. Angekuwa na utu kwa ule mtoto. Inauma sana kama mzazi. Hata huo mama kwenye yako bado wako na ile uchungu. Si rahisi kupoteza mtoto na bwana. Umejua, najiuliza saizi ilikuwaje mpaka mtoto alienda akachukua shule ndio akakuja na mtoto huku. Sasa mama kufuata mtoto asubuhi anapata kama wameji. Aikari a Elbagon nĩ mareganĩte na waki wa nyũmba cia thogora wa raithi iria itanyĩtwo gwakwo mũgũnda-inĩ wa thukuru wa mũthingi wa Michinda. Aikari acio maugĩte matiakuruhanirio ũngani-inĩ wa mawoni wĩgiĩ waki wa nyũmba icio, harĩa maugĩte harĩ na njama ya kuoya gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wa thukuru ũyũ na njĩra itaramenyekana. Marĩtie thutha wa mũtongoria ũmwe kuma Molo gwĩtwo nĩ maabitha a ũtuĩria DCI ceceni-inĩ ya borithi ya Molo akĩrĩkana nĩ wokoretwo akĩra mũingĩ ũregane na waki wa nyũmba icio. Ndeto ĩrĩa mũingĩ ũreganĩte nayo. Marĩnja wa ceceni ya borithi ya Moro rĩrĩa mekumagarĩtie mũteti na wakiri Dan Mwangi, aikari maugĩte atongoria mwena wa Moro nĩ makoretwo magĩthagathagio kumana na mĩrũgamo yao ya ũteti. Ndeto ĩrĩa maugĩte matigwĩtĩkĩra. We are very clear, ti hatia mũndũ gũcemania na andũ, hatia tu nĩ okorwo racemania gũbanga ũndũ ũtarĩ mwega, na ndĩta wakiri nĩ njũĩ maũndũ marĩa mega na marĩa matarĩ mega. Koguo na gwĩta client witũ kwa DCI nĩ ũru mũno, na Law Society ndako ngĩma inform kũrĩ igũrũ atĩ mawakiri rĩu nĩ maraharacwo. Twaruta wĩra witũ tũgetwo kwa DCI. Mwangi etĩtwo kwandĩkithia ndũmĩrĩri kũrĩ maabitha a ũtuĩria a DCI mwena wa Moro agĩkuruhanio na gũcogera andũ kũregana na waki wa nyũmba cia raithi. Ndeto ĩrĩa augĩte ndĩrĩ na mũthingio wothe. Cukuru ĩno ya Michinda rĩ,
ika 10 nicio yetwa gwaka manyumba na turauga atiriri okorwo andu amuro ni menda mathondekirwo university ri kana polytechnic ri kana college ri ti mahitia kana tiguo tondu gutie kindu gia bata githomo koguo ri andu matiagirwo kurwo ni marauga oru ati kuga ni menda university yakwo riu tha ici macoketie bururi uyu kuria twari miaka ya 1990s ati ugithie na njira no nginya wihure. Aikari maugite matiakuruhanirio ni thirikari kana ni mekwenda waki wa nyumba cia raithi ukorwo githie na mbere mugunda-ini wa thukuru wa muthingi wa Micida, makiuga hari na njama hithania ya kuoya mugunda wa thukuru ucio. Thomitheirie ciana ciakwa kuu na tutioririo tumeirwo andu agoka kuga nyumba ciakwa ithu tutiri na thina na nyumba ciakwa arubaga ona aikari a Kasarani ri ni wega muno monete nyumba icio no nyumba icio ni ithi ciakwa Kasarani kiwanja kiu ni kinene muno na gitiri no ndu kirahuthika kingiakwa nyumba icio ri ni mekuiganira na maikare wega ningiriri Micida ri minister ni okire nginyagia Micida na akiuga kou tugwakirwo ki university riu university ri na affordable house ri wananchi ni kikiega na ni kwagirirwo gwikwo public participation nyumba icio igiakwo totu ni turamenya ni biashara already kwina mundu uri mbukite kurehe mahiga kwendia bao ni turamenya yo ni biashara irenda gwekwo ku handu-ini ha Inooro TV kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Andu atatu ni maikitio ngono na gukinya igoti-ini iria Malindi mari na mahitia ma kwendia dawa cia tutambi iria itakinyeirie ikiro guku bururi-ini. Ruhonge rwa kuramata dawa cia kuhurana na tutambi PCPB moreti ene matuka gwithemana na thuguri ya wendia wa dawa cia tutambi iria njikirire mukana. Akiaria nja wa igoti ria Malindi, murugamiriri wa ruhonge ruu gicua-ini Stanley Ng'ang'a augite ruhonge ruru ni rutafanitie kambeini ndito ciothe bururi-ini na niguo kwitana na dawa iria itakinyeirie ikiro. Mwikuirwo umwe ni arekereirio nao ekuirwo eri makana makiheo kiho kia mieri 6 kana faini ya shiringi 10,000 mbeca farifari o mundu. Na pia walikuwa hawana vibali kutoka Pest Control Products Board. Kwa hivyo watatu hao waliweza kukamatwa na sahihi leo wameletwa kotini hapa Malindi. Dawa hizi ambazo hazijasajiliwa, ubora wake haujulikani, usalama wake haujulikani, utendaji kazi wake haujulikani na madhara yake pia kwa mazingira haijulikani. Wale ambao tumewaruhusu kuuza hizi dawa na wako na vibali kutoka idara ya Pest Control Products Board, wakisha kwamba wanauza tu dawa ambazo zimesajiliwa na dawa ambazo sio gushi. Na kwa umma tungewatahadharisha dhidi ya kununua dawa kutoka kwa maduka ama sehemu ambazo hazijapatiwa vibali. Thirikari kugerera ruhonge rwa urimi marionyitanirine na ikundi gitari cia githirikari ni manyitanite niguo kugacirithia urimi wa arimi anini guku bururi-ini. Mubango uyu urongoreirie kuhotithia arimi kwamukira bataraitha ya raithi no gukorwo na insurance ya kumarugamirira riria kimera kiaga kugacira ni undu wa mbura kunyiha ona kana mimera gutharikirwo ni tutambi. Thina uria ungicungiririo ni ucenjia wa riera na gutiga arimi handu haceke. Karega wa Buthia hari na uhoro uyu makiria. Ruhonge rwa urimi ni magite na ngirimiti na ikundi tiganite niguo kuhotithia arimi kwamukira bataraitha ya raithi na kunyihia mogwati urimi-ini kugerera mubango wa insurance undu uria ukuongerera magetha na bothi guku bururi-ini. Program ino itagitete murimi munini ni undu hau niho hakoragwo na thina riria ringi mbura yaga guko uria ibataire. Thaici gutiri kindu mukurima aregirwo kuriha no tutietia nginya na ndururu thirikari ona ndiraruta ona ki haria twitaga development partners tunyitaine nao ne twahutia kumaiguithia magikiuga phase 1 ri nio mekuriha. Ikereka-ini ria mbere ria mubango uyu arimi a mbembe 250 kuma kaunti 11 nio mekugunika. Arimi makiria guku bururi-ini magitanywo gukuruhanio mubango-ini uyu makereka-ini maria mekurumirira. Mbegu irahandwo muno ni mbembe koguo turonire twambe twanjie na mbembe
niguo andu mambe mone kweli ino ni programu njega ni programu yagirire niguo riu tugioka riu phase 2 ri tukurora riu mbego ikire icingi ciothe ikundi cia Pura, Baya, Sompo na ingĩ itiganĩte ciũkĩte hamwe kũhũra njeki arĩmi anini mena iguni Kĩondorita arĩ hamwe na ũheani wa insurance, mathomo ma ũrĩmi na ũrathi wa rĩera nĩguo kũhotithia arĩmi anini kwĩhanda kumana na ũcenjia wa rĩera ũrĩa ũtuĩkĩte kĩremithia kĩnene harĩ mĩhang'o yao. Ndoi mĩmera na nĩgĩaga mĩrimũ kana harĩ na mĩrimũ ĩrokire ĩragiria kĩmera gĩaku kĩmere kana kũragĩa ta rĩu hĩndĩ ĩno tũrarĩ na locust indo ta icio nĩ itumaga na to nĩ indo ũtangĩhota gũcontrol wĩ ta mũndũ ta mũkulima rĩ hau niho riu turokira. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa makũmbĩ ma kũiga irio nyũmũ NCPB Samuel Karugu augĩte thirikari nĩ ĩheanĩte harĩ gũtigĩrĩra bũrũri ũrĩ na irio cia kũigana, akĩgathĩrĩria ũnyitanĩri ũyũ ũrĩa ũrorete kwarahũra ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ. Mwaka ũcio ũrathirire tũraheanire fertilizer makĩria ya milioni 9, mĩhuko milioni 9, na rĩu nĩ twanjĩtie kuona nĩ tũgũkorwo na magetha maiganu ma gũkinyanĩria kĩmera kĩrĩa kĩngĩ. Umithio mĩgũnda-inĩ ũrorete kwambatĩra, kuona arĩmi anini rĩu marĩ na ũhoti wa kwamũkĩra bataraitha ya raithi na makĩria mũbango wa insurance wa kũmarũgamĩrĩra rĩrĩa kĩmera kĩaga kũgacĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Karega wa Buthia. Nĩ ngatho Karega, na tũgĩthiĩ na mbere na iguo kũhũra njeki atumia wonjoria-inĩ. Bengi ya Equity ĩnyitanĩire na rũhonge rwa kĩmabũrũri IFC kwambĩrĩria tabarĩra ya kothi cia biacara kũgerera nenda-inĩ. Kũhĩtũkĩra mũbango ũyũ, bengi ya Equity ĩnyitanĩire na kambuni ya Goldman Sachs na University ya Leeds kũhotithia atumia kwamũkĩra kothi nguhĩ ciĩgiĩ mathabu ma mbeca, wũigithia, wendia na ũgũri wa indo ciĩgiĩ wonjoria. Wangari Maria wa Mũigana ena riboti ĩno makĩria. Bengi ya Equity ĩkoretwo ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere gũteithĩrĩria atumia kwĩyandandũra kĩwonjoria, makĩria atumia arĩa marĩ biacara-inĩ nini na iria irethegea. As from our vision, our objective is to support our people to unlock opportunities for wealth creation. The issue of creating job opportunities gives us an opportunity to focus on women. Bengi ĩno ĩkoretwo ĩkĩnyitanĩra na ikundi ingĩ ona kambuni ingĩ kũhe mathomo ma wonjoria ikundi cia atumia ona yuthi, kũrĩa nginyagia rĩu ĩkinyĩirie mathomo andũ matanyihĩire milioni 2.5. And I'm so glad that 72% of all our loans are to micro, small and medium enterprises, distinguishing ourselves. Oho kũhetũkĩra mũbango wa Fanikisha ũrĩa wambĩrĩirio mwaka-inĩ wa 2007, bengi ya Equity ĩkoretwo ĩgĩkinyĩra atumia na nginya matũũra-inĩ kũmakũria biacara-inĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ĩno Ndagĩtarĩ James Mwangi augĩte muoroto wa tabarĩra ici nĩ kũnyihia mũkuru ũrĩa ũkoragwo kuo biacara-inĩ cia atumia na gũtũma ciĩgucie gũkũra cikiringithanio na cia arũme, na oho gũteithĩrĩria atumia kũrũa na ũkĩa na kũgomanithia mabataro mao ona ma bamĩrĩ ciao ma o mũthenya. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana. Nĩ ngatho Wangari nĩ tondũ wa riboti ĩyo. Ũrĩmi wa thamaki ũrĩa na hau kabere ũtakumĩtio na nĩ ndũrĩrĩ cia ũrĩithia wa mahiũ rĩu ũtuĩkĩte mwĩgitio wa magana ma bamĩrĩ iria irikĩte ũrĩmi ũyũ kũhetũkĩra gĩthomo kuma kũrĩ honge itarĩ cia gĩthirikari. Kaunti-inĩ ya Marsabit, aikari amwe mahĩmbĩirie ũrĩmi wa thamaki gatagatĩ ka maũndũ mangĩ irĩ ta njĩra ya kũgirĩrĩria hathara iria icũngagĩrĩrio nĩ ũcenjia wa rĩera. Waithĩra andũ ati wa Mwangi arĩ na riboti makĩria. Kwa ihinda iraya aikari a kaunti ya Marsabit makũrĩkanĩte na ũndũire wa kũrĩithia mahiũ, ũndũ ũrĩa rĩu ũhanĩte gũcenjia, amwe akĩrika ũrĩmi-inĩ wa irio cia mĩgũnda na angĩ ũrĩmi-inĩ wa thamaki. Na kuona ũndũire wao hamwe na ndini nĩ hamwe gatagatĩ ka maũndũ marĩa maratũmaga aingĩ ao matikanarĩme kana kũrĩa thamaki, aya marauga macenjetie na mahinda, kuona rĩu ũrĩmi wa thamaki ũtuĩkĩte mwĩgitio wao. Taboos and beliefs. For instance, when you go to Rendile, they see someone who eats fish as someone who is the most poorest of all.
And you know, if you associate with fish, you seem like you are the most poorest of the households. So that one hindered so many people to consume fish. Also across this Kabra land, and also not only here, even when you go to Moyale, Saku, those beliefs are there. Mimi nasikia mzuri bana. Sasa nikipita kwa town, kila mtu ananiambia huyu ndo anavuanga samaki. Huyu ndo anavuanga samaki. Kila mtu ananikujia, wananiuliza. Anasema tuonyeshe hii kitu. Tuanze biashara juu hakuna biashara siku hizi. Sasa mimi naambia mkuje, sasa kila mtu mimi naonyesha tu mtu anaona mnajua ukijua kitu lazima ambiange watu. Uwezi kuwa binafsi. Aikaria maugite tabarĩra ĩno ĩrĩa itheremete kũhĩtũkĩra ũnyitanĩri wa thirikari ya kaunti na ikundi itarĩ cia gĩthirikari ĩtuĩkĩte njĩra ya kwĩyandĩka na kwĩigĩra mũthithũ. Kitu kingine ni muhimu, kama kuna ploti unaweza weka fish pond mingi. Ukiweka fish pond mingi ndio unapata pesa mingi. Hii samaki ikikuwa tunauza, tunaweka hiyo pesa baadaye kama group tunachukua kama mkobo. Utakuwa nini round kwa kila mtu. Hata pesa ya msomo ya watoto tunaweza kupata kwa hiyo group. Thukuru-inĩ ũyũ wa kothi cia mwako wa North Hor, gĩthomo kĩa ũrĩithia wa thamaki gĩkururĩirwo ta gĩthomo gĩa bata mwena ũyũ, ũndũ ũrĩa rĩu ũiyũkĩtio nĩ arutwo. Abudo Galgal ũrĩa nĩ mũrutwo thukuru-inĩ ũyũ atũtarĩirie wendi wake wa ũrĩi na ũrĩmi wa thamaki, ũndũ ũrĩa augĩte nĩ ũndũ ũngĩguna andũ ethĩ ĩrĩ ta njĩra ya kwĩyethera ũboco. Kama samaki inaweza kuwa ni tegemeo, lakini kwa hii masomo tumeipata na tumeanza kujua kwamba samaki inakuwa na manufaa mengi sana kwa jamii, kwa economy, pia kuimprove nutrition ya watoto pia. Kwa jamii yetu, like vijana wengi hawaendi kusoma na hawaendi hata kufanya kazi na they are just dormant, they are at home. But tukiambiwa kitu kama hii, they even hata wao wenyewe watajiendeleza katika kimaisha. Arĩa marahũra njeki tabarĩra ĩno maugĩte nĩ njĩra ĩmwe ya kwĩgita ũcenjia wa rĩera ũrĩa ũrehaga hathara makĩria mũndũ angĩhoka ũndũ ũmwe. Ngiribotera Noro TV, niĩ njĩtagwo Waithĩra Duati wa Mwangi. Na thutha wa riboti ya Waithĩra kuma mwena ũcio wa Marsabit, tũkwamba twĩkĩrie oro hanini, no nĩ tũgũcokereria thutha wa ndagĩka itarĩ kũraya na mangĩ maingĩ. Nĩ twacokereria na rĩu tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia iharo-inĩ. Timu ya bũrũri ya mũbira wa magũrũ Harambee Stars rĩu nĩ macokete kambĩ ya meharĩrĩria ma mbĩtĩka cia CHAN iria cirambĩrĩria mweri wa kanana. Stars megũthiĩ na mbere na meharĩrĩria thutha wa kwĩyeheria mbĩtĩka-inĩ cia mabũrũri mana cia Sekafa nĩguo makorwo na ihinda rĩa kũigana. Kote wa imwana ici Benny McCarthy augĩte arenda gwĩkĩrĩra mbĩtĩka cia CHAN na makĩria athaki ethĩ makorwo na ihinda rĩa kũigana kũingĩrana mbere ya mbĩtĩka ici kwambĩrĩria. Na wandu haria makoragwo na mawathe kuma kaunti-inĩ ya Machakos nĩ mambĩrĩirie mũbango wa mathako marĩa marĩ na wathe mwena ũyũ ĩrĩ ta njĩra ya kũmanyitithania. Makĩaria hĩndĩ ya kũrugũria mũbango wa gũcangithia mbeca cia kũgũra indo citiganĩte cia mathako, maugĩte kaunti ĩno nĩ ĩkoretwo ĩtigĩtwo na thutha mũno hoka nĩ mathako ma arĩa marĩ na wathe. Nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ya Machakos kũmahũra njeki nĩgetha mehande mathako-inĩ matiganĩte, makiuga marenda gũkorwo namba ĩmwe bũrũri mũgima. Marĩ na itanya rĩa gũcangithia shilingi milioni 2. Tumekuja kuchangisha pesa kusupport activities za sporting, activities za people with disability hapa Machakos, na mambo ya sporting na mambo ya talents. We are trying to also nurture talents for persons with disability. The county government, we felt that it was important to support this activity and to support this event because we are trying to ensure that PWDs are not operating on the fringes of society but are active members of the society.
Na hau niho tugukorwo tugikirira gaturumo mohoro maitu ma Inoro miaraho no na cihanda thaa 10 no ngukorwo ngicokereria ha niguo ngurehere mangi maingi maria marathie na mbere na kuhanika na maria turathie na mbere na gukuhaririria kikwendithiria miaraho miega ni njitagwo Wambui wa Macharia.